Tafarira ya wathireko omothe iraikuruka na kwabatira irema inishia kaunti ya Nyeri mwena wa Mukurwaine. Woko thigatetwo juke na ihenya ne ene muci uyu nyina na ithe wa Mwangi. Na uko niko muci wako. Andu inoro nimukite guko nyondo wa Jaibule Mwangi. Nyondo ne athire uri ta kumenya uri athire. Kwoguo ni tutura tuna keha na tukariwo ni atutungika. Mwangi ni brother yako uri munini, ni last born brother guko gwitu. Tuciarĩtwo twĩ mũgwanja na nĩwe mũnini biũ nĩwe nĩkĩo twĩtĩte Inooro nĩ tondũ kuma mwaka wa 2018 nĩ tũkoretwo tũgĩthĩnĩka mũno nĩ gwĩciria ũhoro wake tondũ kuma rĩrĩa athire tũtiĩ twamũigua tũtiĩ twaigua thimũ o anything. Mwanake ũyũ twĩtĩtwo tũrie athire kũ ti mũndũ ũkoretwo arĩ na mĩtugo mĩnyoku ambĩrĩirie na kũrega thukuru. Mũndũ ũgwĩtwo Mr. Mwangi kana Jeffrey Mwangi tuciarĩirwo nake e mwana wa mũthia arĩ kĩhinga nda na maita maingĩ o ta ũrĩa mũĩ hinga nda cikoragwo matikoragwo mena mathĩna maingĩ tondũ magĩaga kũnyitĩrwo na rĩrĩa akũrũ kũmakĩra ũguo Mwangi rĩrĩa atuĩkire nĩ egũthoma nĩ twanyitanire na tũkĩmũtwara harĩa Ngamwa athoma Ngamwa nĩ acokire tonyana na anake aya amũngĩkĩ na akĩhana ta atiga thukuru ta mwaka ũmwe ũguo ngĩmwarĩria mũno na agĩtuĩka nĩ gũthoma tũkĩmũtwara karigũ-inĩ kwa mayanko kũu nĩ kuo athomeire kuma form 2 nginya form 4. Kũrega gwake thukuru gũtiagiririe bamĩrĩ yake ĩhĩtane nake narĩ ndakanorĩre nĩ kwaga gĩthomo. Auma secondary school nĩ okire Thĩka agĩũka na tũkĩambia gũikara nake gwakwa. So tũikarĩte nake ũguo Mwangi tũgĩkorwo tũkĩaria nake na akiuga no wende gwĩka catering. Ũkĩmũtwara thukuru ya catering agĩthoma na akĩrĩkia. Arĩkia gũthoma anjĩrĩirie gũthũkũma na agĩthiĩ nginya nja wa bũrũri anyitĩrĩirwo nĩ andũ arĩa aciaranĩirwo nao. Na rĩrĩa athire Dubai akĩona wĩra handũ hega mũkawa-inĩ na akĩambia kũruta wĩra. Na niĩ ngĩkorwo ndĩna jukumu nene ya kũbuatĩrĩra Dubai araikara atĩa, nĩ aranjĩtia irio kawaida andũ ciana ciĩ Dubai citwaragĩrwo irio nganeana. Na agĩikara wega mũno Dubai mĩaka ĩrĩ. Mwaka wa gatatũ akĩambĩrĩria kũgiana, nĩ araturwo, ndarenda, ndanathiĩ wĩra, ngamũria nĩkĩ. Ibatiĩ to niĩ twaragia nake everyday e Dubai. So o hwainĩ no nginya ingĩamũririe watinda atĩa. Na kanjĩra ndanathiĩ wĩra, ngani araturwo nĩ mũgongo, ngani areka atĩa. That was 2017. So nĩ ndaikarire rĩu ngĩmwaragĩria, ngĩmũthaithaga atige kuma Dubai, Kenya nĩ kũritũ, Kenya gũtirĩ na mawĩra ma andũ anini. No akĩinsist, we nĩ egũcoka kĩ? Nĩ egũcoka Kenya. Rĩrĩa atuĩkire nĩ egũcoka Kenya, okire my brother nĩ wathire kũmũgĩra airport agĩthiĩ akĩmũgĩra airport na akĩmũrehe magĩũka gwakwa kawaida angĩatuire gũka nĩ twakoragwo na ga celebration ithuothe ka family na tũkarĩanĩra hamwe so oka noguo twekire kawaida no oka rĩ Mwangi ndatũheire time nĩ twaikarangaga nake that did ndatũheire time tondũ okire akĩnyuaga tũcohi ona nĩwe ndamwĩraga yo mekũnyua nĩ njohi tondũ okire na tũcuba aikarĩte gĩtĩ gĩa thutha rĩu no kũnyua rĩu korwo twakinya nyũmba rĩ okire arĩte agĩcoka akĩgamba atĩa agĩthiĩ. The following day twacokaga gwĩtĩrwo my brother ena mwanake age mate nake so tũkĩrwo angerwo isambu kũndũ ahũrirwo nĩ anyuire kĩ ũguo no nĩ acokire agĩgĩũka na tũkĩgeria gũkĩmwarĩria na ngĩgeria kũmwonia ũhoro wa kũnyua njohi icio ũrĩa atarĩ wega. Kamenya Mwangi no egũcoka aregenyũke na ambie mũtugo wa ũnyui wa njohi gũkĩra gĩthimi. Nĩ agĩthire agĩtũpromisaga no aratiga njohi. No gwĩkinya ihinda ndahotire gũtiga njohi ĩyo. Tũkĩrana na my brother nĩ egũbatara aigĩrwo kawĩra gake na athame gwakwa nĩ getha akorwo independent akorwo na responsibilities ciake nĩ getha tuone kana nĩ ekũhota gũtikia gaciringi karĩa arona. My brother makĩnyitana nake na niĩ tũbeca tũrĩa tũnini arĩ natuo tũkĩmũgũrĩra tuk-tuk ngĩmwĩra we thiĩ bara na niĩ ngĩrĩha nyũmba ngĩmũhe indo ciothe cia nyũmba ngĩmwĩra gũkũ nĩkuo ũrĩikaraga na ũriumagĩra wĩra ũkainũka kũ no process-inĩ biacara-inĩ ya tuk-tuk
tukeno tiru ni giaga ni ramu duki ya muno toro alari hoka 50 akahanyuka hare alari hoka 50 akahanyuka johini daika ya mwisho mwagire atukia ni akura karu ni ngine thamenya fiu mwagine acenjia ti mwagira ni ejoi ne kuigua uramukania akugukira na rugitara mwane e munini yo e kihingada ai kuuthukira ni kuigua kariki wathi na mbere ugo mwagigo ni gwakorwa atonyera jo hivyo na nyona atanywa nginya dawa ni ndimwendete tondu ni mwana wako na korwo ri anyonete aya nginga mwagari rucio no ungiaga tondu ndari mahitia manene ekite manene ndikuge ni agirite ngero mahitia make mara mamutwaririe no johi na no ya mukinyiria hau ari tondu ni ari muige wega aikare maisha mega noe mwene akinina na njohi ne haha kinyire kugitueka niora na niago kaimana me no uhoro wa tukutuku githira so agiikara oguo riu nie ngikoni ndirari ha nyumba iria na na tonda wirongi araruta itukionani ni murigo ninge ni uritohire ngimwiroka tuthie biashara ciakwa nawe tukiambia guthie biashara nake athia ruta kawira ngamuriha athia ruta kawira ngamuriha muthenya ra ndamuriha ri kiume kiguothe ndukumuona unige tukione waga ningi ndirawa reke nyambie kumuigira mbia inigetha kane uci agatiga kunywa muno kiambia kumuigira tufesha tuki accumulate ginya kindu 90 muthenya uri okire guku ri akorire ruwa ya mami magiikara nao ni ahurira thimu ngamwira atirira bonywe johi wiga wiganie waigania ni ugacoka thika no tu process ino tukiona ningi anga kumwira uguo kumurekia gicagire ni aguthuka ki makiria aya aciari make insist besha cia mwagire ireho my brother oyo na my sister makio ya besha icio magicirehe guku na makimune besha ciake mamune besha ciake in fact ya to my brother amekaga fani yake njira your brother na dena tha bathafuni nigetha ndakagitigwo ni lift nigetha acoke thika aheo lift no gwekira githamba haraka na magicoka thika makinya thika mwagi ona na depositire besha mpesa ini we no kuma umire agithi riu na ithwe ni tondu turi anogu ni maundu maria tugereanitie nake ri kuruta mwana Kenya kumutwara Dubai ri hidio ni atukostaga besha nyingi ngirimagana matatu ngirimagana mana athi na ikare so ni twonire ni twakirire taciume igire twakira taciume igire ni ndirikanaga kwari August mweri kenda 2018 thaitha turuciri mwagia biriria kuhurira andu othe thimu akihurira akijira ni ndi guku kandarai na ndiraigua wega no ru hakiri ciakwa ikinjira atiriri o uria tugiaga o uria ngiaga ni gwarenda gwika atia kungia after that 2 weeks so ngeigino akihurira my brother akimwani ndirenda kugirwo ndiraigua wega my brother akimwira nyita haisha matatu utukore thika tondu watukora thika ri maundu mothe thibitari na kisi iku cie guku tugikinya ndeto icio hau tugikara ringi mweri ugithira ai tukionai mundu ndari akinye thika niguo twambiririe mihango ya kumucaria mihango ya kumwetha nderehete umithio oro wothe ngithie HCID ngithie ngi report na ngiamba ngiwa ukiria OB gicoka ngithie ngitumu HCID maciaidi acio ni mandeithirie tono twoyanire nao na my brother oyo na my cousin tugithio kandara ku kamurugu kuria gwatukire namba yake gitrako ifacto tio ndi kuturathie ni namba yake yageririe kurokitwo kuria ahureirio tukiona yahureirwo kamurugu na tugithie nginya kamurugu twathi kamurugu ni twathire tugigikora family iyo na tugikarathie nao na CID na tukigeria kwaria makiurura nginya mugunda muno kundu makora nginya marima mathika mathiketwo kindu matukerwo kwenjwo tukirutagira muingi muno na mamua mwanake ucio wari murata wa mwangi ari uri katariri ria mami so tukiona ni mundu mukuru na story rara heana ri hakiri citu igitura ndangihenania na mwanake ucio ni acokire agikuo ucio wa kuu na tugithie nake nginya forithi athie forithi agiikara aikarire kuu thiku igiri ciaidi magitwira mwanake uyu ri ndaramenya ki horo wa mwangi ugwa rauga ni mani amumagarire na gitigania haishanga gari tondu mamua mwanake ucio atwirire we ni waheire mwangi ciringi 200 aise gari acoke the tondu ni arona riu ni ona
ni kunywa kou mena muriu haha ni aranoga no no mutumia mukuru ugu akiona ni meki atia amwagia coke kwao ni getha nake atigo adiri na sani yake tondu sani yake ona akiari omurefi no tuiku ni ma insistaga he mwarimu manyuaga muno na mwangi na mwarimu ucio twageria gwitana ndaumirire handu kwari kwa tuika no muthuri mukurakuru na ni makinyuaga hamwe ndaumirire handu so ithu tugicoka thika hihi mwishiragiria ni atia gwathire na mbere undu ucio ni wambia gutuhingicia tuoe kana hihi mesia makora nyonaga nyundo amacho mothe athiri age kuonia ni acio ni amacho ni nao akionia wira na gikito akitio kodi ya kuruga na gicoka gitwaro Dubai akoro hi ni ahingihirwo ni tupeje tule hi akionire agiciria gwika tumaundu tu twa kunywa tondu egukwari mwana mwega muno ndari na mandari maundu maingi onari mwana mwathiki tondu akoitwo gwetwa kona maundu maingi uko niekaga ne mudu uhana atia kuri mudu uria ungimuona ne mwanake muraihu ti muiro wakwira ati ni muiro ciri na ni araga njwiri no ni enjaga njwiri na rimwe akarekereria nderu ubu ni kimwanake raihu kieru magego magego da na magego na hanini ubu ni mudu ukore na fi na uthi wake ni uthi mwari kidogo tumushake wabereri thakamere tukwe mai na murusi no ramukua no mwana ito ikone okiri muri ni kwa nyuri akiri ro mwana uguo ona mahida mo macio igo tukimwari turamwaririe ni getha akiri form na yukere ni ya muturire ugu turamwetha ni tondu ti mudu kimumenete ti amumenete ni getha atuike ni kura ici ni cio ciugo cia kumuthaitha acoke na mucii ore gera kuga mudu to mwangi hari gukoro agothi uri no nyende rikane mudu mara mothe igita ari nari anyu kwa magwikire na hatire mudu no mwina kaaru nawe na dukona ta hekiru kya mudu wistite utwike ati hi ni urigago ugoka kuga ati no tukuyo coke muci ai ko hi he mudu ukuhitirie no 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 akurekere ugo no guro coke muci tutwarithie muturire na mbere riu ni undu ringi kwira mwagi ndagika ino haria hothe ungikorwo ri ni uwi nie ni twakoragwo twi close muno nawe na ni twaikaga maundu maingi muno nawe na nduri wetia mbeca ona imwe ikago na ria ciakoragwo hatari ho itari ho ni ndakwiraga weterere na ngacoka ngai gwikira kaundu karia ndirenda ihoya riakwa ni rimwe tu mwagi ndukanaigue wina thina ni kiria giothe ungikorwo uhuthirite hari nie kana hari umwe witu famiri-ini ino family tu yo the gutire mundu ina thina nawe ni tucemanitie ni twaritie ku tungikuhoya tu na tuguthaithe tu for the sake ya ciari aria watigire ni makurire riu na no marathinika niwe ingikuhoya tu ucoke ni getha makuone ngoro cia uige na thayu woguo mwangi ni ndaguthaitha akorwo kwi mundu wa kuhitiria aria muciaranirwo nao witikire tu ucoke twaranirie nao hamwe nawe na ni getha uri uhitiria ungi twaranirie na mahitia ni tukurunga na mahitia ni mathiraga kuringana na mundu angikana na hereri uri ungi no guthira mathiraga ona maturaga macaite ni undu waku o magwiciria makarurumura undu uyu kwoguo undu ucio ni uthinite ihinda inene ona rimwe ni thiaga toro ngaga gukoma rimwe ngamwiciria matuko maingi ni ndiaiguaga nduthi uri ukaga utuku ngaigua nduthi yaruruma ngeciria kurugamiuha no ndagicoka ningi ndetera nduthi ngaigua nduthi ningi ni yambata uguo moka akiona mwagi ndanoneka Geoffrey Mwagi Maina tugoko kwanyu mucii mwena wa Karema Karaba mukuroine county ya Nyeri tukite gukuria wathire ku aciaria ku ni matwetete hamwe na ndora muciaranirwo nao kuratuika worire mwaka wa 2018 riu 2023 ndorwa menyekana na kuria wathire twahe rugano rwa uria wendetwo uria wananyitirirwo ugicoka guthie ugicoka kuguithia andu anyu aria makwendete riu maragwetha nigetha maguteithie makiria nigetha makurugamie wega na nigetha muturire waku wagirire riu uga na kuria uturaga na mundu othe ungikorwo na uhoro wigie Geoffrey Mwangi Maina ni atumenyithie na ihenya na nigetha muci uyu ucokwo ni thayu na gikeno kiria giaturaga riria Mwangi akoragwo guku wathire ku